erega komwita rucini rimwe riria wiruthane ukatuka mura nake magatheti na Joshua Mwangi wa Githĩnji ageithĩke na eno ndwaiga ukoni Nyandarua na nguona ari wega ndimutumire athuri mamwaririe na athuri aria ngutuma nego matumira message ino yatumwo ni Mwangi wa Githĩnji thoma hau ria andika na murata wa Karanja wa Meki ndio no ria andika ona ni Joshua Mwangi wa tumeta wa Gaturi Joshua Mwangi wa Gaturi riu nego mutumira andu mamwaririe haya Reverend Wihenya wake gari kuria nikia Mwangi aranjira wax na gikuyu witagwo muhura ndugi wanyandikira uguo ni mundu gwitwo aranjira etagwo atia ukinyandikira ritwa ni koragwo undeithĩtie muno no anjira andu ngine mamenya andu ngine matumona ni manjira witagwo muhura muhura obanaga uri thegi muhura haribo rine to ona jamba makutano ni ajira uguo muhura riu njoroge ri no turutithanagia wira wega na yeti uguo ti wega tutikimura mure the standard riu ndetori na ici ni wogo tuhanira kethikiririe ndeto haha ndeto kuratuika atiriri he jaji uraugire ati thirikari kwandika andu 1,400 ma eri 1402 maretwo revenue assistance ni kwagarara watho na thirikari yokire na mubango ucio nigetha eteithie nduriri cia Gikuyu na Kalenjin na gwatuika atiriri chairman wa KRA ta Mwaura gwake constituency iria cimukuhiriirie ni ciaheirwo andu aingi muno aria maandikirwo wira mathire magitrainwo moke mateithĩrĩrie maabitha ya KRA kũngania igoti ni ngathĩti yandĩkĩte riu kana uhoro ucio ni wa makana ni wa maheni kana ni wa gucarĩrĩrio ngathĩti yandĩkĩte ati aya KRA assistants kwandĩkwo kwao na gucarĩrĩrio wira kana uguo mekithio nginya training ni kwagarara watho wa gatiba ya bũrũri ĩrĩa twathaga rimwe ndigagwo atirĩrĩ no kũiyũria na mũndekere mundu athiuruka bũrũri mugima agĩethaga kura agĩka campaign niguo ukĩiguithagia andu na nĩ campaign no minoga andu maguthura ucoke matua maku mothe maria uratua ri makagwithio ni igoti rio riroragwo nu ndeoria atiriri taru ungiurio wita president kana niwe we executive ri wagie kujanjwo na uria ureka kana maumiriro ucia maumiriro ni momega taru ri agikorwo then will justify them taru andu ngiri mana ma eri 1402 ri magitia mongani igoti na to increase revenue ri does that they aruga ginya kana ni constitutional kana ni constitutional na kana ni ukabira kana niki no ndugoria atiriri ni urura bũrũri ugethaga kura wahuthira indo ciaku wahuthira mahinda maku wahuthira indo nyingi muno andu metikira maguthura ucoke oitua uratua rikahurwo na igoti mundu magathi igoti-ini mundu magathi igoti-ini mundu toy campaign niki na jaji toy campaign niki agaikia maundu maku nja hakire bata uri kumuinga ugithurana na just to add on what you're saying jaji atire andu akoria kura 2027 jaji ndathuragwo ni mundu ko 2020 ario wira we warega kurutira andu wira 2027 ni ukaremwo kuhoya jaji uyu aroragwo nu hende huru oretia kiuria kiwe president ona ruto ni aranegene muno ni jaji uyu uri aroragwo nu jaji uyu nekaga campaign jaji uyu ni umiraga gwetha kura nio injoroga ni mwe gwika campaign uri ari wira muritu ucoke uthurwo ucoke oituo gatua rigaikio nja na igoti oituo gatua na ugithurwo no waheanite manifesto yaku andu ni moyo mage guthura uroka gwika maundu maria wamerira ucoke nduri undu ugeka ni kuhurwo ni igoti riri athurirwo nu haya tuthie page 2 kama ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩrĩ hena maũndũ marĩa yumiria haha nĩ ũndũ wa Raila Odinga kugania gũthiĩ kũrũgama gĩturwa kĩa AUC ni kwanjia kugĩa na kindu kĩetwo political realignment ni kũrarigithia ni kwanjia andu manjia gwĩbanga tũgũikara atia no rĩu he handũ ngwenda ũthome ũthiĩ page 2 the last column 1 2 3 4 5 ũthiĩ kigo olive branch kĩanda wakĩo harĩa Jeremia Kioni ũrĩa arauga Kioni said the team
has extended an olive branch to Deputy President Rigathi Gachagua and all the leaders elected on the ruling United Democratic Alliance UDA ticket to the conference to discuss the way forward. Conference iriku ate mundu gwitwo kwina conference irathondekwo ko ate ego gikuthio Limuru ni amarathondeka kamwene. who are these kamwene ne ndirigwa rwake mona hau kamwene tayo horo yo kanyo ati aginya ne megwita ginya deputy president ati magathi conference ati mariririe uria kirima gigutongorio ati uria kirima gigutongorio Kirenyaga kayari atai maito giciro tondo ciago itari nyonge ina tigokora na mera tina ndeto ira ichunga ma rogama page 4 gathiti no iracariria maundu ndiratiga iratwira atiriri ati Naikuru ri na arata kwa Naikuru mundu othe we ni murata wakwa ne Naikuru geithika kuma Zidane maina Zidane inyuothe nginya Kamau Alanet inyuothe ndo Naikuru na Apostle Ng'ang'a David Ng'ang'a geithikai kuratuika makiria ma igana rimwe ciari Naikuru ni ciahingirwo cingite kahinda-ini ka miaka 30 mithiru ni tondu wa riri number 1 wagi wa raw material tarua ngone kindu kirathonde taru ni kwa riganda nginya cia ta kindu ta parethra metiguo batika beniko ya go sustain kiganda kigotire raw material yaga ri hinga high cost of electricity thitima Kamau and taxes na magoti tarikiriria makambuni mari manene muno jiguaga ni ndio Naikuru tene we ni umi we munini kana miaka ya na hau kaferafere ati Naikuru yari bia yari theru kwale ndoge muno marokaga wira iganda-ini ici ndagitari Karanjore turi ha guku ri ni ndona ni akutetwo haha ri no ni tukwenda tumwete twari uhoro makiria uhoro wa iganda iria ciari Naikuru ciahingirwo na uria cingeriukio Naikuru tene matuku meho ri ni kwari mbeca Naikuru ni monaga mbeca muno kwitukira KCC kwitukira pyrethrum na mutu ebebe ni kwari mbeca muno undu mwe na bao wood products no maundu maingi macio ni mathiria mahukite na gukiaga kira taru he kambuni atagwo kwa nyanya Kabathi kwari Kabathi kwa nyanya na ni kwari Jorocanas na ni kwari nginya riri Everready yes ni kwari ngietagwo riri Elliot no mugata wa Elliot Bakeries indo ici ciothe ri akondira hetie ri ciahurwo hindi ya Moi kwingi ciahuraga ciatumaga nguo cietagwo ri na andu Naikuru munjire kana ni muracirikana ici Londra Limited Megaspin African Synthetic Nakuru Fibers Afrospin Lamson Industries na Yako Textiles no twerwo atiriri kambuni icio ciothe ciahingira ni tondu wa raw material influx of cheap imports kore kaindo cia kumaja cia guthorekerwo maburi ma nanja cia na raithi ta nguo ici mwenyo na andu magikira t-shirt yandikitwo mandiko mundu atoi I love New York niki kiandikitwo hau kotagiandika I love Ikino haya high cost of electricity na taxes thitima kugia goro na magoti thirikari no yangituteithia mundu akaida ndangihota thirikari no yangituteithia tuguitherie bei ya thitima kana tuge hinya wa nuclear thirikari tunyiherie magoti na icoke ihure indo cirauma nja wikora tuika atiriri uchumi wa Naikuru ni wahoire ndu wa gukua taru na kambuni imwe kama wiyetagwo Pyrethrum Board of Kenya tondu yakoragwo Naikuru muthenya uria yahingire na andu 2,000 makiaga wira that very day meaning ni yandikite andu aingi yokite githirathiraga muthenya uria yahingirwo ina andu haya umenye Pyrethrum yandikite andu aingi muno ginya arimi na atui no mahwa ni gutuo matuo na moko na marihagwo na kilo na andu ni monaga mbeca mahua maya nimo mahuthikaga guthondeka dawa nyingi muno dawa mithemba mingi muno riu hindi ria Pyrethrum yahurirwo ona Nyandarua yo yenyewe no yagiria na igutha tondu na kuone kwari magwa Pyrethrum muno na maundu ta macio mangicokio no matuhe mbeca no riu ri wako macokie ha tondu ni waigua mundu gwitwo muthungu no athure tugiindo muno no igua andu aingi a Naikuru ni marakaya Nakuru zamani had great industries
Many families were left devastated and depressed. Nona kaburi icio ciagwa ire na maira maingĩ mũno ma andũ no twende page ya mũico nĩgetha wakamire tucoke tuthome ndũmĩrĩri iria twatũmirwo page 40. Umuthi kwina ngucanio cia UEFA Champions League nĩ irathi na mbere muthenya wa umuthi na kwina ngucanio igĩrĩ umuthi cia Champions League. Ici nĩ ngucanio cia round of 16 arĩa mekũhota mathiĩ quarter final. Ngucanio ya mbere ĩgũkorwo ĩgatagatĩ ka Bayern Munchen ĩgũkorwo kũrĩa kwa Bavaria makinyita ũgeni Lazio nĩ ya kuma kũrĩa Italy. Thĩinĩ wa ngucanio ya round ya mbere Bayern nĩ yahotire Lazio na bao 1-0. Ngucanio ĩngĩ nĩ timu ĩgwĩtwo PSG. Paris Saint-Germain nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain gũthaka na timu ĩtagwo Real Sociedad. Thĩinĩ wa ngucanio ya mbere ĩrĩa yathakirwo wiki igĩrĩ hĩtũku timu ya Spain timu ya PSG nĩ yahotire bao 2-0. Na ino nĩ mĩbira no ĩcama mũno ya Champions League Kamau. Rũciũ timu ya Real Madrid ĩgakorwo ĩgĩthaka na RB Leipzig. RB Leipzig nĩ ya Germany, Real Madrid nĩ ya Spain. Ũcio ũngĩ ũgakorwo ĩgatagatĩ ka Man City ĩkĩnyita FC Copenhagen. Timu ĩmwe nĩ ndakumenya nĩ yaku bata nĩ ũkorwo nĩ wĩ geography. FC Copenhagen nĩ kuga nĩ Copenhagen capital city ya Denmark. FC Copenhagen. Leipzig nĩ Germany. Icio ngucanio cigũkorwo igĩthakwo Madrid nĩko. Madrid nĩ capital city ya Spain. Sociedad. Sociedad nĩ ya kũrĩa Spain ona ĩtagwo Real Sociedad. Lazio nĩ Italy. Lazio. Lazio ri. Ni Lazio ti Lazio. Lazio ri. Ni ya kũrĩa Italy ĩkoragwo ya Roma. Na Bayern ni ya Germany. Ni. Bayern Munchen. Munchen na gĩthũngũ mamita Munich. Ĩrũĩtwo Bayern Munich no rĩu kĩmĩta ũguo rĩu kũmĩta FC Bayern Munchen. Munchen nĩkuo mũthaki ũrona ũhũrĩtwo mbica ũcio wĩtagwo Harry Kane athakagĩra nĩ Mũngeretha. Tũrĩkĩrie hau tũrome ndũmĩrĩri cigana na nĩgetha ũcoke ũtũtware kũrĩ makorobia. Tuona mũthuri ũgĩtwo Mũnyui wa Njohithio kana nĩ mũkinyu oke tũcire ũhoro wa magoti ma ũrĩmi. Tondũ nĩ mũkũrĩha Kameri wa St Mary's nĩ ũkũmũmenya. Kameri ndamona mweshimiwa twari nake kũrĩa Nyeri MC wa Konyo nĩ ndarĩ ngogoyo twari na mweshimiwa MC wa Konyo ũmenye arĩ utaga wĩra thibitarĩ koguo aranjĩra level 2 nĩyo dispensary na level 3 nĩ health center koguo gucia level 1 no ikorwo nĩ amaraitwo CHP icio itigerwo magavana kana gucia level 1 no ikorwo nĩ CHP aya maretwo community health promoters yo nĩ tũngĩta level 1 thengi mũno Kameri na ũngeithanĩrie mwena ũcio Wanigara njĩra atĩrĩrĩ tũngĩenda kũnina ũhoro wa Wanigara wa kerĩ nĩ wamuona tũngĩenda kũnina wagi wa mawĩra no tũthondeki no tũkirie industries kana iganda icio twarĩ nacio tene without this tũgũtũra tũthiũrũrũkaga tũgũtũra nona ndingoingo tũgũkorwo tũhana ndingoingo tũgũtũra tũthiũrũrũkaga hau ũguo no tũkirie iganda ta icio ciatũraga kũrĩa na iganda icio nĩ irabatara rĩrĩ energy hinya mũingĩ mũno koguo rĩ mwambe mwethe energy mũna energy ya kũigana. Haya mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Professor Kefisho QBA aranjĩra atĩrĩrĩ wa mbere ena maũndũ merĩ anjĩra Marriage Act allows polygamy kũringana na watho wa Kenya wa Marriage Act tondũ kĩhiko gĩkoragwo kĩa andũ mendete marĩ erĩ kũiguana nĩ voluntary kana nĩ monogamy kana nĩ polygamy ni andu maiguane thirikari ndingĩhota kwĩra andũ mendane thirikari ndingĩhota gũ force ume kwa mũthuri wakwe tondũ hikĩtio mũtumia wake ni andũ erĩ mendana na ni andũ erĩ matua itua andũ agima na thirikari ndingĩhota kũingĩrĩra kana ona watho ndungĩhota kuga atĩrĩrĩ atĩ we ndũkwenda ũyũ it is voluntary koguo mũtumia akiuma kwao athiĩ kwa ng'ania nĩ akoragwo akĩmenya no ririkana Kefisho no mũhunjia nĩ ahunjagia kanitha wa PCA na ugate tũrĩetĩkĩria atumia erĩ no aiga the Marriage Act allows polygamy. No acoka njĩra atĩrĩrĩ constitution is supreme and it supersedes any other argument. Koguo ikorwo igoti rĩraigire atĩrĩrĩ andũ aya mandĩkwo wĩra revenue assistant nĩ kwagarara watho rĩ then nĩ kwagarara watho nĩ unconstitutional na ndũngĩkararia hau atĩ ndũngĩkararia. Haya tũthiĩ handũ hangĩ tuone ndũmĩrĩri cigana na nĩgetha ogeni aku makorwo makinya tũngĩamba gũcanjamũka tũcanjamũke kidogo nĩ twaria mũno aya ona nĩ thaimwe na ndutho na ndiragwo nĩ kĩnogire ka tũta ona ndakĩigua ngeka atĩ rĩu nĩ kono thakĩrwo njĩre request rwĩmbo request
Karanja thakira rwimbo rwitagwo Njaura icoki riri. Njaura ico tokone tiwe